kwagirire DJ amenya DJ ndanjirite kari kwagirire na Miriam wa Muthũku nĩaheana ngiri moyo ni wega haya nĩ kwagirire nĩtũgũkĩhutia oro rĩu ona aketagwo Daudi wa Chris ũguo mũno na andũ magemete nĩ mũno magemete ũguo othe magemete andũ othe gũkũ nginya Jesiwe mwenyewe ũyũ nĩ ũtumaga nguo icio wanyita yes na nĩenda macio makaria kidogo kamera wathiku okay mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha rĩu ona ni Ngai agakitua director mũrega etagwo Daudi wa Chris na ngire Mũhonoku kana CEO wa DXC Fashion and Design tukoragwo haha Lumumba Drive turutaga wĩra wa gũgĩtuma nguo nĩguo tũgemetie njamba ĩno ĩgĩtwo Jesi nĩ ũmwe witũ na nĩ mũũki kũrĩa DXC kũu ndakoragwo mũgeni koguo ũngĩmuona ũmwĩre ũrendaga kuo karĩa kendagio 10,000 no ũngĩ ũrengerwo 2,000 na maũndũ mau mathiĩ ũguo koguo ũngĩũka na rĩtwa rĩake no nginya tũkũrore tondũ nĩ ũmwe witũ mena mũndũ gwĩtwo Toni ona Toni wa muona no ũmwe witũ na harĩa ndĩna mũndũ ũngĩ rĩu ũrĩa kwanjĩrĩria kũmũgwetania rũciũ mũndũ gwĩtwo DJ Asri onake nĩ ambassador witũ koguo ũguo muonaga akĩhumba ni sisi tunafanyanga hivyo no ũmũthĩ nĩ aremire ndarĩ mũcara-inĩ yes ũmũthĩ ndarĩ mũcara-inĩ haya ngwĩciria ũguo gũikara nyambe njige kaũndũ kangĩ Mose witũ tondũ thĩna ti niĩ ĩtigwo nĩgetha mũiria makũgoma thondeka ũguo rĩ no twambe tũikare thĩ kidogo ĩtiguo